he ngigwa ndahurirwo thimu ni njamba itagwo Domidi muthuri uria wi haria akijuria ndirona breaking news ndirona breaking news serious ya mundu gwitwo Cokorai wi sawa no nie ndioire thimu yake to ni kuria twariaga nie ndiamenyaga uria kurathie tarangu uyu akihurira ngitoro ndi yogire mokona ni nyama turaria ndiko yake thimu ino ni twambe turie nyama turaria turi andu ingi na turarira thani imwe ai ngiona mundu ni ahurire muno njikaikarite mwanake wakwa wa wira twari nake ri akihurirwo thimu ni mutumia akiriraga mutumia waku ini na reke ngwire mundu witu ni Ngai ni akurathime na no wega ugikagira tu maundu tumwe menyere he no cause damage tondu mutumia wakwa ka status kariari ni kungiagire na thina muranyita korwo mutumia ucio ndi ahurire thimu anjage ni kungiagire na kieha turu mutumia araigua breaking news mundu gwitwo Cokorai Nairobi ni ekirite bica no ndarauga niki na mucoke muririkane twi modi-ini ya Betty Bayo ni muranyita na ndiroya he ukijira bibi wiku wi sawa ngimwira ndi sawa niki ni ndumi urahurira ni mwiza wajira mamwisa wagimwira ni ndi sawa hindi yo riu nginya andu ni mokire mucii mawenda kumutwara thibitari ni ngirigwo atiriri niki kurathi ndio ni ndingira online ngirora amwe ya Cokora ni mwana wakwa na ndi mwendete muno by the way Ngai akurathime na ni arahuthirirwo ni Ngai kana itiguo tamba imuhurira makobi baba Ngai akurathime no ugikira kindu ri no wega ukambaga kuhurira mundu ndugage cause damage nene gukira iria iki iho ni ndahurire Cokora ni mwendire bara na riu ndiraria horo wake mwana gea niweka wega muno ni kwaria wega ngihurira Cokora ngimurira ndiendaga kumwita oguo na ni uyu wega ni ndakurirwo cenjie nginya ritwa riu twigwa kwa wabici ngikuria Njuguna niki urajikira breaking news na tondu ni ndimwendete ni ndireciria no ki ni ndonire ni jokes akinjira ndi handu andu-ini no ni ndaigua story yaku ngimuria iriku ni nginya ndi uria kurathie njikarite nyamu-ini ya Njuguna uria wari Cokora uguo ndimirorete ngiona mundu aingira gicomment-ini agikia kiratathi ngirora ki poster ngiona ai giki gukwa kiri gwakwa siti giki cia thitima ni ru ngimenya ndikuria Njuguna Njuguna aruta wira wa ni aiguite no ni ndigwe no